Ngũmenyithie we wothe wĩ gũkũ Nairobi, arĩa maugaga ciĩtagwo pets, arĩa matũigagĩra pets mĩciĩ. Angĩkorwo wĩna nyau gwaku wĩ gũkũ Nairobi, wĩharĩrĩrie rĩu kwambĩrĩria kũrĩha license. Na nĩ nyau o yothe, angĩkorwo wĩna nyau gũkũ Nairobi, ti atĩ tũthiage toro tũkaigua dustbin-inĩ citũ na kũu ngurunguru karakara, ĩhĩ, tũgatindaga haha tũkĩnegenaga anga andũ anga andũ, rĩu nĩ ũkũrĩhĩra nyau ĩyo yaku. Hakuna kukaa Nairobi bure, hakuna kusumbua watu kwa ploti na kanyau yako atĩ kana ka tu hivo, eh? No kaingĩre nginya nduka-inĩ ta ya mũndũ ũgwĩtwo Gideon na gakomere mũgate na gũtirĩ ũngĩkoria. Rĩu nĩ gekwambĩrĩria kũrĩhĩrwo. Angĩkorwo we wothe wĩ hau, kana nĩ nene kana nĩ kanini, kanyau kanini getagwo atĩa njahĩra? Getagwo kapusi. Ĩĩ, kana nĩ kapusi, kana nĩ nyau nene, nayo ĩtagwo atĩa? Tumia mũmenye nĩ mũkwambĩrĩria gũcirĩhĩra license. Shita Maria ũka.